Nĩ thikũ nini tu mbere ya mathako ma Olympics mambĩrĩirie mũciĩ-inĩ wa Rio bũrũri-inĩ wa Brazil. Athaki a gũkũ bũrũri-inĩ no marathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria na amwe ao nĩ makinyĩte bũrũri-inĩ ũcio. Acio angĩ makauma gũkũ bũrũri-inĩ mũthĩ wa kiumia. Athaki aya nĩ merĩirwo iheo mwanya mwanya, imwe cirĩ mbeca baribari. Thirikari nayo nĩ ĩranĩire ũrĩa ĩkamatuga. And as government also, we've realized that just shaking your hand after you've brought gold is not enough. So if you bring us gold, we'll give you a clean 1 million shillings. Kenya ĩratwara timu mũgwanja mathako-inĩ ma Olympics marĩa makambĩrĩria kiumia tũrorete. Mathako-inĩ ma mwaka ũyũ, athaki a kuma gũkũ bũrũri-inĩ megũkorwo mathimĩtwo makĩria ya maita matatũ gũtigĩrĩra atĩ matihũthĩrĩte ndawa cia kũrurumũra mĩkiha. Timu iria Kenya ĩratwara mathako-inĩ maya nĩ hamwe na timu ya mahenya, rugby, ngundi, weightlifting, gũtubĩra, ũndũ ũmwe na akari. Mathako ma Olympics makambĩrĩria tarĩki 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ.